Athaki 10 tene thiini wa timu ya gonya ya athaki 7 mwena nio Kenya Shujaz umuthi ni macokereirie mehaririria ma timu ino thutha wao kugia na giikaro na kuiguithania na atongoria kiama-ini gia Kenya Rugby Union. Collins Injera, Billy Odhiambo, Nelson Oyo, Eden Agero hamwe na angi ni amwe aria macokereirie thiini wa timu ino. Riri timu ino irehaririria gukorwo ikiingira ikereka ria Hong Kong Sevens mena ugwati wa gukorwo makihagurwo kuma ngucanio-ini cia HSBC World Rugby Series kuria marugameire namba 14 na pointi 18. Kenya looking for the response here through Mwali. Bush Mwali gets a chance to wind up. Bush Mwali. Ona gukiri uguo kiama gia KRU ni kiugite gitire na mubango oro wothe wa gukorwo gikingata njamba ici njithi iria irari hau thiini wa timu ino na megukorwo mena mieke meigananu ya gukorwo makigwatira mweke wa guthakira timu iyo. Mwali. The strong running style. Shujaz maigitwo thiini wa pool C kereka-ini ria Hong Kong Sevens kuria mena ung'ethaniri munene magicemania na timu ya Fiji, Australia hamwe na New Zealand. Mogaruruku maya mothe mokite o riri kuratanywo gukorwo kwina ithurano cia kiama gia Kenya Rugby Union muthenya wa rucio kuria kuratanywo gukorwo kwina atongoria erũ thiini wa kiama-ini giki guku gukirikana aria marariho matinahota gukorwo makiruta wira wega. Kiribotera metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Shohi wa Idefethi. Good quick recycle as well for the Spanish.